Nda kuwezi ya mwono mwero leli wa tafarele no kiedete ya uirati kuigana na ni mwote nyo kituwa kile kiego kigoma na haha. Na juwa platformu ino kwa hikule kule mwono wote tuka hao teida niya toke ito lura kuro shitu. Na hikuro mashi mwono tuka koto kigaya na marogedo kanarogedo tokore tuto kigaya na dhini wa mtu olele. Juga dhini wa mtu olele wa doni magira gira mwono maike na kwa marimega kaname mwono. Na marimega na mwono wa kuro kinspire mwono kile hali ya jatudoku kile no kuwete koro mwono. Ya kiri kuwa mtolero wake toki nyita mwisho na alike wana kwa kira ide maodo mauno wa kigiri ya kumagarara mneke toko toki kulete platform mwono nigeza uke uri ukie goro ya adore mage koro wa mage kuwete goro wa mashi mwote kure ya do mage koro wa makiri guwate niki mwono ureo gehi ino wa koro wa prosper dini wa biashara dini wa maodo matika nite na mwono mwono toko toki kwa dini wa corporate world na noke toko toki kulete platform mwono uke ote ibie mwono ure hali aja umuhe karo wano waku na karo wano kareo gara ide dini wa mwoto ulele. Nidia nambere na kukulikania te tafarele kutoko tumagaretio le shukuru mune ne wa Fighting School of Music na shukuru yukorago uredini wa tauni nene ya kiabu na tokia uredini wa tauni nene ya kiabu tuuredini wa nyumba ya professional building na professional building o opposite diftari nene ya kiabu level 5 hospital ugeeki na mwoko ni ukoro ikio lirili ya nanego tange kiro na jira ilia ya gili ile huko dhini wa Fighting School of Music ukoro ugedhomi dhani ukodhi nige muno na kodhi ya pere ni horo kuna ini na video production na dhini wa video production unakoro ugedhomi nige muno mwane maiko magi kihanika dhini wa pre-production dhini wa production process homo na post-production hali ni hao tunyamuto ni turaiko tukikirto na utikira dhini maki mwana final product na wasto kwa ugedhomi nige dota music na audio music audio production kuri urado umithio modo ta kurecord, kumix, hamwe na kucompose beats, urado umithio modo ma voice coaching, urado umithio piano ya keyboard, urado umithio modo ta gita gukunya gita, urado umithio irathi, kwina irathi cia violin, kwina saxophone, kwina irathi ciendetwo muno niyo ya DJ Academy na tukiuga guku thiini wa DJ Academy kuri na equipment cia njira iguru muno na ni kundu utangikorwo ugitigithia kuri na irathi cia drum na kuri ona dance lesson ni maundu ta guthunguta no ukorwo ugithomithio praise and worship cukuru ukorwo ũrũgamĩrĩri wa mũingĩ ũkĩrigata gũkũ bũrũri-inĩ ũkũrĩkaine na Shiro wa GP na magĩkinya gũkũ nĩ ya kũheaga maũtaro marĩa magĩrĩire ũtanambia kothi kothi-inĩ wa music production hihi ũrenda kũrekondi rwĩmbo no nginya gũtare na gũikare thĩ nĩgetha mũikare mwaranĩrie ũtanamba gwĩka atĩ gũkaribicia rĩngĩ o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩre ĩno ya ũira ti kũigana ho nĩ gĩkũraga nĩ kũrehagĩra ageni matiganĩte na andũ managĩra tũgendo tũingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre na mũthenya wa mũthĩ ngĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno nĩ ndĩramwethete mũno wethete mũrorete nginya kũrĩa mwena wa TikTok YouTube nĩ mũndũ ũkĩrĩ na following kuna nĩ akoretwo agĩka tũbindio tũra inspire no tũkĩende mũno kũmenya karũgendo gake na rwĩmbo rũrĩa kwanja rwakorirwo kĩgucĩrĩria mũno ndu kwa kwa kina roko na ine na mashoki wa sabido ine kwa kwa na sabido ni magisha mandiye na ake na hii rubu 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 hivya tena nye kwa kiko hari iki akore toki ina na kendo muka libishe dhini wa studio todo wa kire haha ei tole le mundo ki ule karibu sana santi asanti ni todo wa goita na goita kira woka thank you gode tena ajira na ino mwono na faina renda iko gike kuona na karibu sana mwono dhini wa mele no ya uira tikuwe gana thank you mwono ndakena no nyenda mwono wabe we iturure ule mwono kiube hitu marĩtwo maku tondũ nĩ ndakĩrĩte mũrorĩri wethe ndathondekete kaposta na marajũra njũrithia ciũria itiganĩte hihi wĩ itũrĩre ũrĩ mũndũ kĩũmbe marĩtwo maku rekia mare kwanja mũno wĩ ta thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria ndamwethia mũno nĩ ndĩthĩkie mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwanyu kwa ũira ti kũigana ha marĩtwo makwa njĩtagwo Felista Wanjiru Nyoike ũyũ nĩmo marĩtwa me gĩbandĩ-inĩ no rĩu ndakĩingĩra ũcanindĩ njĩtagwo Wanjiru wa Waya na tobi mono karugendo gaku thĩinĩ wa mũtũrĩre kuma kũrĩ wagĩkorirwo ũgĩciarĩrwo ũkĩrererwo hihi gũkũragwo gwaku nĩgetha tũcoke ningĩ tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria thutha-inĩ ũhoro wa ũini waku tondũ hakiri na rwĩmbo wake rũrutire na rwĩ na mĩrũri mĩthaka mũno in fact nĩ ũhoro wakũrĩ rũkĩinspanga ũkĩgwĩta thĩinĩ wa tabarĩ ĩno na mũno mũno tobi mono na biography yaku ũciarĩirwo kũ ũciarwo njiarĩirwo Murang'a County handũ hetagwo Kandara Kamũrũgũ kwa mwaki wa iria yes kuna kwa tiare ilo kathomera ngakurira na kathomera yes kathomera skulu ita go gakara na primary mahaugathi high school ita go gashara he high school kama hauboka nzuri institute kama hauingira na Nairobi ukaingira na Nairobi yes hada then one ni ni wa ni ndio ndakigeria kurorora mwana wa Murang'a kuria na tukoi mono na modo tairia no kikono gukiri maundu to urimi ni gikiigwa kuri ringi atongoria makoragwo magitwarithia agenda ya kuri magukumia na ni uhoro wa urimi na Murang'a ni mukiikaine no nyere muno kumenyeka environment kare gaku guciarwo
yule gwakiria na kuria thi nigetha ni mwiroreria kimenyo na hore ukimenye ah ni kuria nyumite nyumite family ni ya thi nyumite gwitoka so ni gikurite na mitugo ya ta ciana iria iki gwika mauru matheri gwika to yani maundu maria mekagwo ni mwana wa kiria gia thi kiwango gia thi yes na ndakiri mwana mwaria mwana ugaga maundu maingi muno na kwitu na gutuhuku maundu ni ndienda kwa demo ki so ono ndu yu uranyana na nguru uramenyire na nguri wambiririe haria no agweta maundu matatu guthii magoro matheri gutuhuka na mino ndigigeri gukimikuo tu ndiragei gukiona hii wanakwa wi mwaria muno na uria TikTok ndiragiciona video ciaku irakorwo ndikagwita vibrant muno ndona nyimbo ciaku cia TikTok ni irakorwo cigika ati tombie muno harakorwo ukiuga uhoro wa magoro matheri ii niki kingiatumire ati mukorwo ati ni uragithii magoro matheri ni iratu wahithaga nyumba nikwaga guthii nacio thukuru tenere ciana cia iratu ciari cia ciana ciari nitiari mwana wa mwarimu so no nginya ingĩang'ang'anire ndathiĩ nĩ ndathiaga cukuru magũrũ matheri na ngacoka nĩkaingatha tondũ kĩrĩa niĩ ndioĩ iratũ atĩ ciibata hĩndĩ ĩyo so nĩ ndaenjoyagi mũno na ngakorwo background ĩrĩa nyumĩte rĩ nĩ ĩranduire mũndũ tikanĩtwa nĩ ĩranduire mũndũ tondũ yes yes kũgerera maũndũ mau mothe no ũkorwo ũkire kũranyonia ũtheri ũngĩ tondũ nĩ marĩ ona ũngĩrerwo ti ingĩ makoragwo mena maumĩte background inĩ njega marĩkagia wega sorry to say no umĩte handũ a humble nini background nĩ ũkagwo ũkũrĩte ũĩ maũndũ maingĩ na kũmenya maũndũ maingĩ mũno na mũmoja naguo nĩmo gũkĩenda tũkorwo tũkĩerethea no mũno mũno ndĩenda tũrikio harĩa tondũ ndĩenda ndĩkambie karũgano gaku harĩa kĩenda biũ na mũno mũno nĩ gũkũrĩtie ũhoro wa iratũ ici na ndũrĩ ũranjerethera wega mũno nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere hii iratũ nĩ kũhitha wahithaga tondũ wathiaga cukuru ũtarĩ iratũ ĩ nĩ kũrĩa primary kwanja nĩ kwarĩka mũtugo ndiũ kana nĩ kũrĩ mũno kwanja kũrĩa gwitũ nĩ ndakũrĩ wega biũ tũtiendaga mũno yani tũtiendete gwĩkĩra iratũ no nĩ twaciaga tũgacikia mbagi tũtiendaga gũthiĩ na iratũ thukuru karĩ kamũtugo kũno kwanja kũrĩa mwena wa Nyandarũa roko mũno ti we no gweka niĩ ndiarĩ aciria kwa matiarĩ na ũhoti wa yani wa gũkorwo atĩ nĩ marangũrĩra iratũ na ti kwenda tokwo marĩ na ũhoti nĩingĩathiaga ta ciana ingĩ ndakwĩra ciarimũ na iratũ no niĩ ndiarĩ kũu ni bora nginye thukuru na thome na cukuru wa thoma cukuru wa private kana public school private no private no ũthiĩ ũtarĩ iratũ kwa nyama tũkĩrĩa maũndũ maya mothe hihi no nyende mũno kũmenya harĩa kwa njonini nĩ wathiĩ ũtarĩ iratũ rĩngĩ thukuru na gwĩciria ndikakakĩoire kahinda kanini kana no kahinda karayo ũrĩa hakĩrĩ no nyigĩre mũno korwo gĩtwerethera hii background ĩno wamĩoyagĩrĩra atĩa tondũ nĩ yaku ũrĩa thĩ nĩ nyamũ umĩte na ũkeherera tondũ thaa ici ona ndresete wega mũno ngwĩciria no tũkiuge nĩ wĩira ũngĩkorwo ũgĩkĩheana ndi wona environment ĩyo kwanja ĩhiana atĩa ũkĩgeria kwanja kũririkana nĩ nyonete ngai nĩ aplĩte pati mũno tondũ ũngĩrora nyamũ ciakwa thaa ici iria ciĩ YouTube he handũ ndĩrarĩrĩria ũhoro wa we wĩtaga mamu wanyu atĩa ngiuga ũguo ndĩraungaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ mũciĩ tondũ gwitũ twĩ ciana nyingĩ na ndũkanjũĩ twĩ cigana to ciana citaragwo ndĩ wa mũico na nĩ tũkũrĩte twĩna mathĩna maingĩ mũno no thutha wa macio mothe nĩ tũkũrĩte tondũ tũtiigĩrĩirwo ihiga nĩ tũkũrĩte na ngona ngai mũtũrĩre ũgĩthiagwo ũgĩcenjagia ũgĩcenjagia tondũ tiga primary hanini hau kuma class 1 to class 5 ndatecekire rĩ kuma gũkũ kũngĩnjũkĩte na cebecebe ũguo yes so ngakĩona ngai tondũ ciana ici ingĩ ci igũrũ no iragĩkũra na iratũtumberi ithua nini yes kuguo no kĩrĩ na stable mode moka kwagĩrĩra ha okay kĩra gĩa gatano na heru kwa video wakorwo kiuga na nenda akorwo kĩndirikania kaundu na ona thengio kwa ici hari ona ngino ni tuko tukiarĩria part ino ya mwisho ne yakuria wetaga mamu athi ya wamera kana ya hi anagate video ngiuri oguo ai tenere ungiwire kutukureta no mam dad kumena indo muno
No, no, get the Muti or Yanni, Muna Dio, yes, no Mutika in the Vega. You quit the Ginamura, Adela, quit the Yanni Kutari Onaki, Nanirona Pupu Musirian Strang, if you near Angel Patiake, no Tiruka. So need on Amisi make it the net to let the Namami, Fafa, yes. Nikio dira kama pile na video kau ndidikania ndu maisoria mahana gatene to ru thaisi ciana iria twina cio kana ciana iria ri ru thaisi ri tura sireta ciari mam da tondo sikorete maundu meimega na mino ako tika ndu kwa jige koroge kiririkana muno na kuria thini wa gicagi kuciria ange mame taga kwa muno thini wa kiabu na ngoda kumiga tari gukuti ni mere to ataruta nyukwa no akiona ni ataruna giri kuri gucinire to rikikanya mwana wa kiabu athi kore mwana wa nyanda ngi metanaga mukuru na hiyo ngiathire thini wa gicagi ukore mwana ni areta riki muciari wake ithe kana ina dad koja muno ri twa dad kana mom ithe ni angia korirwo na indo kana kaundu kage angi he undu marutitwo gwika thi mono muno na ciana icio ni ciari discipline mono na ciari discipline mono mahana ta marere iru handu taoni no marere to ku ni gwici ni mbeca cia korwo ikimathakani yes na ga video ka gwici ni ka dagika hakuhi nika kinyiti dakika ithano I mean don't in the car na content ngi hithengia ukorwa ati ni urako kiaririri uhoro wa ritwa kana sebu yenye we kurogita dad kana mom message yako haza ya ririko message yako yani kuririkania ndugu ya tumite na ukirona video yako akirekia ni njigite atiriri kai no ka atuika mwagiriru tondu thai twaragia ndeto icio tene tutikiaririe ndeto ta icio ati uki ati ithu twithina nikio twitanaga mami no this ni twaragia ndeto icio tukenete tondu ru kwa wo wego kukuira na comic fan kuga hari atumite na no thai si hari aturi yes no go tumeta ga but life ni asage riembio I mean when I experience in and one track here of kuigwo kimiku the you guys okoga soko karuga mwana uri uge ino experience ya okoro kiuga maundu ma mathina na maundu ma ko inspire kwa jokoro kiruta media tena okoro kigana na social media kumenya social media ukire na andu ingi muno no kaigwo kire na pressure ya kugeria ko inspire andu thini wangenda cio kinyaniri uhoro uciari muno muno message ile dikiru muno thengia okoro ati ni wamera uhoro wa kuri bu mamu wa dad kana mam deda kwa jokuwa te experience yo experience yo experience yo wai ni new to ni kireti na dirageria kuondia andu atiriri uria wothe wakuragwo na ndenda andu maikarage makiririkanaga kuria tumite nigetha riria turaria ri tugakungwiragira undu ucio yes tondu ni uria tetikitie ni ndugamaga muno na kuga ngai ni akumaga thina yes ni managa kuria kiri yani igiwa ni ndumiriri ya gukorwo ki inspire andu muno tukoja thini wa tafari ino ya wira ti kuigana na turoga ngai ni akoragwo gikuma thina tondu na andu meumi na tugari muno tugakiranagiriria ria tukiri mathina ini na kumaniriria tondu mundu ndagikoragwo akimenya muthenya wake hithagia kugerera ka wendo kau na maundu magiuka kwagirira haha niki giatumire makuma kiagire hi ni yo agikorwo kiingiria kana muciari agifanikirwo maundu mega are mugiciara ni irona tondu kiukutire ukire last born maki agirira maundu ma kadu ga transition ino yake kirori kirathi kia mugwanja maundu magirira tuno igwa ne ni munini na sena situru nene na ne nyiki ona ngima describe her YouTube jugaga twitimu ya mufira ru nene ni strike yes ruga inya marathi ndi tondu mutu mutu ni ruga meti hake na ni the last born ri ni madoraga muno tondu na niyo mathomithiti yes ru muturi ri ugoka utwikite soft na kona ngai aingiriri tondu ni ni experience the mathina gacoka ngoka riu ngambiriria kuona muturi ri wici kiplani na maundu kwagirira riu mari kirathi kia mugwanja ndinaguo wacokire kuorera ati transition ya no ri mukorwo rutitwo mwana uria ringi no aingirira mwana na no atwarwo kwanja riu private no wambire gu interact na andu matari kiri andu aitu ndinatwarwo private kuma daikara yes daikara oko yoi muto re no asetia ni ka undu ka asetia hani ni njira ka ini theki da thomeire oko riu na githi high school ai ke taru ku na andu itu matathomete not that fafa itu ka mami itu matiendaga mathome no matiari no muti aria me mbere yakwa no ni matikire advantage mona wira maki make sure ni ni dathoma na ni dakinya haria ni kuyendera chukiri githomo na ni ni ugwo yes gigithie ginya high school gathi high school dathoma
school gwiri re bitago gacharani high school we ku muranga bado gethi githoma na ndathomire no kuona mathina maiki muno riu ha ti mathina ma bia ni mathina ma kuigwa uru mwiri ngirwara yari boarding school no yari hakwe na musi so ndathomaga ta mu gwende boarding iwe ngidindi iwe ngide boarding iwe ngidindi yani ndathomire kuma form 1 nginya form 4 ni undu wa kurwa na mundu muno na ma modo ni modo ngikienda gucia na ithuwe kana yes open te open to nduka ikundi andutire na ni andutire ku na ni ku gucia ko stage to ya keke ali ri ndu cio ni ndakiri ogo kigwa de high school form 2 ni ndago ni bafu gigwa bafu to ari mid term actually dawa bafu ni digwire ruo by the dawa nyana ngikara hau ta ndagika 10 ta ndirokia na digwire ndo ni ra ngikira na ngithi na mbere na gwitha ba ata si kuambia mtu kithaba na nige ikara the following day so kasu ta so kasu ndu ni da mbere irie gutumburo ni mugoko ni tiramenya niki gaturwa ni mugoko ni bio kodo ndu kinya ndira ikara sukuru wiki mwe ngai ukathi kuingiki yani ndago magata ndindi gethoma na mathina mau mothe form 2 form 3 form 4 luguru ndokire rugu gukati gwatiririo ni murimu piu yatiririo ni murimu piu ngika kigeranio giakwa ndirio boarding ongi umagiriria ndwarito yanithiite thibitari nyingi muno na gutiri murimu wonekaga ndaima high school ndaima ni form 4 niguo ndaime ndokire muciĩ the whole of that year the following year ndaumire niguo ndonekire ndĩ na TB ya mbũri marũ andũ nĩ marĩthiĩ biũ biũ nginya arimũ makona nĩ ndatuĩkire supua mũno nĩ gwĩtua ndĩtuaga tikuo ndĩ mũrwaru ndiendete cukuru yani andũ nĩ marĩthiĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ ndatwarĩtwo thibitarĩ nene nene no ndacokio kuonekera gĩcagi gwitũ ka dispensary-inĩ kũrĩa ndĩ mũrwaru yes na ngĩgĩũka ũguo rĩu mĩaka yakwa ya high school rĩ nĩ ndathĩnĩkire mũno ni miaka itetaga kwaria uhoro wa tondu ni miaka ndari na mitangiko na maruo maingi tondu wina murimu kuma form 2 na nduri uroneka ri one thing ndia kororaga ati no thi uge ugathimo ni kindu kirakurira thini so ndoma ndoneka murimu ngikara mucii mwaka ucio wothe gutigu ndu ndathire nie nyumagio nja ni mamwitu ngicokagio nyumba tondu TB nayo no nginya unyue ndawa cia mieri kana itandatu yes ngiuka uguo njukite wega nginina ndawa sorry nginina ndawa riu ningi ngiuka ngikigituika mundu ungi riu hau nona ngona ngai yes ami no athorethera karugendo konja kariku muno hau uhoro konainie na kire na gwiciria andu aingi mendaga gucie uhoro wa ringi mirimu uria rakwa ikimahanikira thiini wa muturire na ngukena muno konja wenu wakorwo ukiiturura na konja thiini wa tabarira ino ni tugakuona murugamiriri wa thukuru ino ni yeci wa JP na ningi kiu ni akorwo agithathaura kaundu kau ni akona karugendo kanene muno na karugano karaihu muno gakonainie na undu ucio muno wa TB onake ni akirite muno na gakorwo akiri thiini wa nyumba ndendaga kwiiturura acokire gukorwo agikauga thutha-ini no ndathi akauga korwo akiri uhoro waku muno hi thiini wa experience ino yaku ya gukorwo ati ni wagora miaka ina murimu nduri uroneka ukiri kuria cukuru kwanja muno ni secondary ni wamigweta thiini wa ni boarding school hi kuri na arimu kuria uria magigutagikagira kana ona hamwe na arutwo nzako na thutha wa mwaka wa kana hii nĩwakorwo ũgĩkĩoneka ndiko nĩ kũu wagakorirwo ũgĩkoerera atĩa karĩ karitũ mũno tondũ reke ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ ona mũndũ ũrĩa wĩtuaga wĩ cukuru tondũ kwĩ metuagwo ũkaiga nĩ ũraturwo nĩ handũ wĩinũke rĩ ndũngĩhota gwĩtua thikũ igĩrĩ kuga nĩ ndĩraturwo nĩ ndĩraturwo ndũrarĩa ndũreka ũndũ na wĩ cukuru so nĩ ndakoragwo na ihinda rĩritũ mũno ũngĩkaiguithia mũndũ niĩ he rũtha nyinũke ndirĩhota na kiaga kwarĩria ũrĩa kwenda nĩ ndarĩraga mũno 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 no rĩu rĩ nĩ ndamatigĩrire ngai na nĩ ndamũheire to nĩ wambere ndikubanagia mũndũ nĩ ndacokire ngĩgĩra kĩgeranio gĩakwa makĩnjũria hĩndĩ ĩyo nĩ ndacenjetie mũno naigua ndagĩra kĩgeranio after one year so ndĩ mũhonu na ngagĩa mwĩrĩ gũkĩwa nginya ũrĩa ndarĩ cukuru tondũ ndiarĩaga mathi ma nĩ mĩkĩra jokes kũnjĩra ũrĩa ndĩ mũtungu ĩ nĩ ndamerire nĩ ndarĩ mũrwaru na they apologized ũrĩa maragia na ngĩmera nĩ ona ndimakuĩte no
gaya murekere tondo ni mwanjira na gya nikwenda direnda kuinuka tiendete cukuru no ni ngura ndari ngurwa yes gikiuka na ngitiritwo wega muno tugikara mami na aciari akwa haria ngitumberio wega muno na ngihona mieri itandatu wa mwanja ndari sawa muno ni na muno kuja kwa ihoro wa experience iyo ya gukorwo ati ni wamenya fiu fiu ina tv ni ndakorwo muno kana ona kuri na ndo angi na nimetigirite muno kwa ja tv yo mugo ni yetigirite muno mundu ndenda gukorwo akiyu akigena nayo ngimori ni taga ati na muno kwa ja na ndu ri wa kimenya ati he handu rathi kana yo agikarwo nyumba ni jima nimepa gwerire ndari na tv ya mugo so ni ona huikara thi undia hotaga so ndiragithi no andu ni maragia maundu maingi muno ukaigwa tv ni ititagwo na maundu make ukaigwa no ukera ngai atiriri tondu ni we unjuwiri na nini ndi uiti na maundu mau ri we ngai nduirira na uhotani so maundu ni maingi mokaga andu ni mokire ringi gukuona angitia wendi mwega angimokire kurora haria utigarite yes andu kuya andu maragia maundu maingi na magagukinyira but yo ni di ni ni ndamarekire tondu ungitinda ukuwite mundu na vindu kurathimu so nikio ni nyenda kurekia maundu nigetha na ndikire ndirenda ngai akahe na ihenya na gutiri challenge yothe wakorirwo thengia icio gukorwo ukiona thiini wa gitiribu kitu ndirakugwetera gukwanja gukuti kumenya murimu ucio umea ni kwari andu maracokire kuitururra thutha-ini na muno muno makorirwo makiitururra thutha wa murimu ucio gucoka thi biu gatiri challenge ingi gukorirwo ukiona thiini wa gitiribu kiu ni reke ngwire ndakenire muno ndebuku ya ndigurwa in fact ndagĩtarĩ ũrĩa wanyonire gwitũ dispensary rĩ anjĩrire tũtũngane thika ni level 5 ndathi kũu rĩ ngĩthiu nĩguo ndekirwo matesti maingĩ makĩona ũrĩa ndĩ mũrwaru niĩ nĩ ndakenire na ngĩhoya mũno in fact ndatũririe maru hau thibitarĩ ngĩhoya na ngĩra ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũndwaria na nĩ ũndũ wa kũnyonia mũrimũ sorry na ngĩmwĩra rĩu ngai ũhonie na nĩ ndarirwo ciugo igĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndagĩkomenie thibitarĩ ningĩra ndagĩtarĩ niĩ ndigũkoma ahetu rũtha nyinũke na niĩ nĩ ngũnyua ndawa gũtirĩ ndawa tondũ ndawa ya ciana acio cia tb ũngĩtĩrĩria ũcokaga ciro so niĩ nĩ ndakenire mũno tondũ ndatũrĩte njethagwo mũrimũ ndakwa ndathiĩte thibitarĩ nene bills na igweta no mationaga so rĩu harĩa nderĩirwo ndĩ mũrwaru na nĩgetha andũ aya marokaga nĩ gwĩtua macomoke nĩ nderire ngai nĩ thengio na rĩu ũndeithie hone so nĩ ndeĩtĩkĩrie biũ tondũ wa mbere ũngĩrwo wĩ mũrwaru ũtarĩ ũreĩtĩkĩra ndũngĩhona tondũ wa mbere tũhonagio nĩ wĩtĩkio wa mũndũ so niĩ nĩ nderire ngai nĩ ndetĩkia no rĩu honia na ngĩrwo nyanjĩrĩrie ndawa ndiahotaga kũrĩa kĩndũ no ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire it's either gũchoose kũrĩa kana gũkua so niĩ ngĩchoosera gwĩka atĩa gwĩtũrĩra ngĩanjanĩrĩria na njahĩ hau ndarĩ anjahĩ na ndawa rĩu niĩ ngĩnina mĩeri ĩyo ndahetwo ĩtandatũ niĩ ndathire ngĩrwo niĩ wawa ya ndĩ sawa na ngĩcokeria ngai ngatho mũno tondũ andũ arĩa othe maragia nĩ maconokire mũno tondũ no mokire kũnyona makĩona tigwĩtua ndĩretua na niĩ moragio ũyũ kana no ũrĩa twagĩkoragwo yes na rĩu ndahona ngĩra ngai na ngĩahe favor ndikanahoerekere thiĩ tũthiĩte niĩ na hamwe icio nĩ nooka kũ introduce ũndũ ũngĩ ũkonainie na relationship yaku mũno na ngai na nĩ tugaga mũno na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ona rĩngĩ ona thukuru ĩno ĩkoretwo ĩtũrũgamĩrĩire nĩ tũtaragwo mũno ũhoro wa gũkorwo tũkĩingĩrania na maũndũ ma ũkai maũndũ ma ũkristiano rĩngĩ na ũbibiria na gũkorwo tũbiundĩtwo mũno thĩinĩ wa raibu ya ũkristiano nĩ gĩkwĩrire cukuru ĩno ĩrungu rwa ũrũgamĩrĩri wa ciro wa jp na nĩ akoragwo ũgĩtwarithia andũ thĩinĩ wa karũgendo kau na no ngwĩciria mwĩrori no agĩkorwo agĩkena mũno kwanja hau akorwo ũkĩintroduce ngwĩciria nĩ wakorwo ũkiuga nginya ndagĩtarĩ nĩ akũrire nĩ itho ũthure gũkua kana kana kũhona nawe wathurire kũhona na ũgĩkorwo na wa introduce ũndũ ũngĩ ta wĩtĩkio no nyende mũno kũmenya kwanja relationship yaku na ũngai kuma harĩa ũrĩ mũnini tũcoke tũkĩharĩ no akorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa secondary hau agĩkorwo ũkĩnyitĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ ũgwathi na ningĩ ona kũhona yes rĩu ĩ niĩ kuma ndĩ mũnini rĩ niĩ kũrĩire kanitha-inĩ wa Catholic mamitũ nĩ anyonetie niĩ ona maũndũ marĩa by the way ingĩkwĩra magatoreki andũ nĩ marigagwo tũtĩte kuona mĩaka yakwa nĩ anyonetie mũno mũno maũndũ ma kanitha nĩ twahoyaga yani mũciĩ yarĩ ni routine no nginya tũhoe mũciĩ
na ni ndainaga Catholic ni kuri mugithoma mathomo ni kuri thaburi inagwo hau gatagati ni ni heagwo muno umuthi ingiuragwo ni ndirainyoka ni ndinjiragwo ndimainyire thaburi ni nyendete muno kanitha na ni ni njitikitie undu wothe wina Ngai no nginya ukinyanire to ni ma ni no njike maundu maria mothe kana nyitwo ni andu anene biu no itari na Ngai ati handu ingithie so ni nyendete relationship yakwa na Ngai ni strong muno tondu mami tu ni anyonetie kuhoya na ni tuhoyanagira nake yes ina uhaa wakorwo ati ni wake nyitwo ni murimu kana kirengo yaku yake ukona ni hari andu manyitagwo ni maundu thiini wa muturi ona taringi to murimu ucio kamba ringi ona ni atindikwo muno tondu watindikitwo miaka ena akona Ngai ni amutiganiirie hiyo na kona tangi mutiganirio na kiari mundu kiumbe na gakuo ngoro nake gatibuga kana gukahanaga atia ni uria ngwirire ni ndionire ndonire tu Ngai ni anyendete ni kurikana na niĩ tondu naigua ndaturaga njuraga njuraga ndi boarding school no ndithomaga ndi na andu mangiuga ndi tothiaga thikå igĩrĩ ngoka nĩ gũturwo ndirahota gũikara ndirĩ ndirahota gũkoma so ngainũka so niĩ rĩrĩa nderirwo kũrĩa ndĩ mũrwaru nĩ ndakenire mũno na ngĩra Ngai nĩ Ngai tondũ rĩu nĩ wanyonia mũrimũ wakwa nĩ ũrĩkũ baba ndawa yatuhonie na nĩ gwĩkire ngwĩrire ũngĩ ona ingĩathire njĩrwo ndege ingĩathire na mbere na kũhinyĩrĩrĩka no tondũ nĩ nderirwo ndĩ mũrwaru ngĩrwo uga yawe wĩ mũrwaru na rĩu nĩ ũnyue ndawa nĩgetha ũhone nĩguo ndekire na ngĩka maũndũ marĩa mothe nderĩtwo na ngĩhona na nĩkĩo no mũthĩ ũkorwo ũrũgamĩte nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wakwa kuguo relationship ya Ngai ĩgakorwo ĩkĩrĩ mũno na ngacoke ngatho mũno nĩ tondũ wa karũgendo kau gakorwo gĩtwerethera kuma ũnini-inĩ waku na watu introduce maũndũ mangĩ ona kwĩitũrwo ũkonainie na mũrimũ ũcio ũrĩa ngũgweteire hau mbere nĩ atĩ kũrĩ andũ magereire maũndũ mau ona twacoka kũmamenya na gĩtiribu mũrimũ ũcio wakorwo ũgĩcoka thĩ na andũ nĩ mageragĩra karũgendo kariku mũno na karitũ mũno no matiendaga gũkĩaria na rĩrĩa wakĩaria nĩ wakorwo rĩngĩ ũkĩhege kana gũkorwo ũkĩriũkia ngoro ya mũndũ ũrĩa ũgĩkuĩte harĩa thĩ ĩno nĩ ikereka rĩa mbere rĩa thabarĩ ĩno ya ũgĩa tikũigana na ngĩcokereria mũno nĩ ngwĩra tũkombe kĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ũhoro wa ũini waku nĩ ngũrienda nĩ nyonanyonete mũno na video ciaku thĩinĩ wa TikTok harĩ imwe tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria tũcoke tũkĩarĩrĩria nyĩmbo iria ũkĩinĩte na rũrwa mũico mũno kwa rũrĩa ngĩkwĩrire ũhoro wa macokio ma Samindo na maũndũ mau mothe magĩkorwo magĩthiĩ na mbere hihi nĩ mwakorirwo mũgĩcemania na Samindo na rwĩmbo rũu ũrĩa rwa nĩ gũtũrethera aim yake na intention yake tondũ nĩ ndĩronire rwĩmbo rũthaka mũno na nĩ rwĩmbo hũrĩte bũrũri wega na video production ĩyo ũgekĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno no maũndũ maya tũgũkorwo tũkĩmeka thutha wa kahinda kanini tũtanacokereria nĩ ngwenda kũririkania atĩ thabarĩ ĩno tũkũtumagarĩtie nĩ cukuru mũnene wa Fighting School of Music na tũkoragwo thĩinĩ wa taũni ya Kiambu town ya Kiambu town na kũrigania na thibitarĩ nene wa Kiambu ũrĩa gũ Five Hospital na twakinya gũkũ nĩ tũthomithanagia kothi nyingĩ mũno kũrĩ na kothi ta video production kũrĩ thĩinĩ wa video production ũrathomithio maũndũ marĩa makĩhanĩka thĩinĩ wa pre-production na production process hamwe na post-production ũgakorwo ũkĩthomithio maũndũ makonainie na video shooting hamwe na editing kũrĩ na music audio production kũrĩ na voice coaching kũrĩ na piano ũnĩthomithania wa gũkunyi wa keyboard kũrĩ na gũkunya ngita ona cio ciikuo kwĩna irathi cia violin saxophone kũrĩ na DJ Academy na gakũmenyithia kwa DJ Academy kũrĩ na equipment cia njĩra igũrũ mũno kũrĩ na drumming kũrĩ na dancing gũkũ nĩkuo gwĩtagwo gũthũngũtha na kũrĩ ona ingĩ cia praise and worship na igũrũ macio mothe magũkĩheanagwo membership ya njĩra igũrũ mũno tondũ gũkĩmenyithĩtie mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩ endaga kũbuild mũno kũbuild andũ mũno thĩinĩ wa relationship yao na Ngai na kũguo no ũtanaingĩra thĩinĩ wa music production rĩngĩ nĩ wenda kũruta rwĩmbo rwaku nĩ akũgeragĩrĩria kĩrathi kĩa mentorship na kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩa tũhũ tondũ mũgũikara nake mwaranĩrie agũtaare na akwĩre maũndũ marĩa magĩrĩire ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mũru na nĩgetha gakũhe direction nĩgetha maũndũ maku matikae gũthũkana ĩtĩkĩria tũrũgamĩre hau na nĩ tũkorwo tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na rũgano rwa Wanja wa Waya
Karibu sana mwiroreli wa tafarele no ya wila tikuiga lini kere kari ya keri na nitura kwa tukiri kira muna kwa tukiri ya kukoro kana aruga na uramuno wito wa ajiru wa waya na tuluwa kire haa netuko vina bina ito ure dira maudu maa ketu kuhidele utu kwa tukiri ya horo wa wili wake na hali ya kikori wa ikia bia wili na lego wa ragisho kire uki inu uiburu wa kuri uo kehuti ya kuroshi ya wili ya kwe toko le diyo uiburu itako umasho kimasa minu no pere da ya kume njibia tuto kire haa duguru wa rugambele mwene wa shukuru wa Fine Tune School of Music na shukuru wa togo kekulite ni ragi kwa mithani ya kodi nyingi muno na noma shere lego kudengi wa tau nene ya kia buta mkuligani ya nadifitali nene ya kia bule mufa hospital na ni ukoro wita kikiru na jirele ya gire ile na mgeni wako mwote ni kuko kikimu na ingira kanya mga mwe haa nigeza na kia gedhia nako na kikoro ikime njithia ona rata kenigeza adina peke akima inform na kuja no ni kukimu na ingira kwa kire kia tafari ya todu tokire haa na kikoro kire hau no kituwe deno kike na uwe tuwe kuko dingi wa wafishine nisi ya kufa inti tekelino tosho kere liye ruwa na yeruwa mwoto kuto wa ajiru wa waya Nenyona nyonete dhini wangenda siyo kenya nilia muno muno na dhini wa Facebook ni dalu tiri kwa jahado harai muno kweli kwa kifuwa tatu video kishoka ki directo wa TikTok kishoka ki dhini wa YouTube na ndako lide muno na dheki yao hili hili ni kiota kore toki gira dhini wa motivation na speaking todo hali tu clips so toki nye yetu na netura kutu wiki ya rilia mwadu matiga nete na harika mwadu kwa jamuno na koro gitara arombe dhini no netu kwa wiki ya rilia kato kawududa hini jani aku ya wini ambiria? Wina, wina da ambiria tene muno nota ina gira bafu. Nyeboshi yene? Eee, zi yene. Rungu hari ya tiro kire kwa inai, no mwakoe, by the way. Mwakoe? Yes. No kafira, dhuza ini nidra ina gaya nyeboshi ya do, zi yene. Na nidra aso, kwa kia nitiri na kava nyiki muno, zi ya do na nina gaya nyeboshi ya mwogithi. O mwakoe ure, nukuru mburu wa samido, rungu mbire, na riboro unito wale na mwoto nyomba niya natiamenyete na riboro narutia nini te mwote nyomwe kironi ule atuwa renake todu niti fano wa samitu akijera murata wako niya natutile riboro kimuri murata wako leko akijera samitu na riboro wero na iya nyana iya nyati kitiko ule adeka kithi YouTube kisachi riboro kiruona onata ini takifugo ya kere ni riboro niruanyi kiri tepi na gaigo ai riboro hello droreda na ni gigu wajua ya gamba ino naifukukati kwa adika riboro wa mundu rwothi giru adika rwothi nike dhacho kero mtuina nire na kero ni giru menyanga ya kedoma daina dare kiale ni kundu igwire riboro uru na message uru inago ya jeli kwe rosi otori na kia tere muna thakwa na gari riboro uru noru soke ketere kengeri kusoke atu korasi jiguo ya lukuga na ne kikate kiabake atika riboro uru wa samidu kisoke ya rwothi kiririkana hehe de sami ekito interview na kia na namba ugikwa interview ndio tika namba ya thimu riu ni kiria jika gaje ya namba kaiga tondu ndungithi gukora mundu mwe atirire ati hello sami ndenda udaithie ni jigu ano nyine akuria atirire uinite ki kana wikaga atia na ndure na kindu riu ni kiuga atirire ngeiga namba yake na ndamewete like 2 years ago ngimeiga ni kiuga oria ukaiga gukaikara ri tokono tukaria riu ni ngikara rwimbo ruu rwa sami ri ngiuga tareke ndimuhure ona nduika namba ino niyo ahuthagira nio uria ukona one reke ndimuikirie WhatsApp ni ngikia na ndaikarire nginya ndagika ta ithano atanjokeirie akiuga wow nice agikena muno tondu rwimbo ruu rutianinite muthenya umwe rwarutitwo hours akena ouga uguo riu ninanikigia hinya wa gwikia Facebook ngikia Facebook na reke kiure ngikinya ndagika ta thate nini gutredi ndatire ndagikinya ngari ikaigai urenda atia nandi kai kou ningathire muno na ngihurirwo thimu ni andu aingi andu akuhenia ati niwanga mundu agokaga kwira niwe ngakimera ni sawa no ni ingiona kanya ndute rwimbo rũu ithe beta yes riu kumania na hau ri niho ndambiriirie thabari yakwa yari ya kuina riu samito ni okire nginya nake akinjikira Facebook yake riu andu makimenya biu tugiikara tukihuranira thimu akihurira thimu na akinjira rwimbo rũu ni akaro rekodi tuikarite muno ta mieri ta iri ri ni okire ndacithika ni ndiigua niwe wikungiteng'era mbere na igua tukiri twonana wa mbere ni anyonirie ongi trend kanyamu kau gakwa no kondire
Samido akinari athikari ni ndainagira e hari iguru ndari haha thi suru akinari rwimbo rwa mubige mwira ni mimi akinyona akiugari u joy wa nyamba tiyo hawa iguru deto aru ni bugire ni kundi rekondera audio na anishutire rwimbo yes ketia gatafari ni gatafari gukite muno rafu ru nduri aru uratuma nyone kaundu gaka ni ngai wa terefete piuri Samido arutire rwimbo rwa kemweri nyanya 2020 September. Na nidi na rekele ili yeruwa kuwa nwa masokyo mweli nyanya 2021 September. So ziku ilari gani ili yu. Tuwa ikaro uwa wadze, ginyaro kaluwa rani shukira webo. Nono ajerile kanadena ajepo ikisi ya kwa njine the dear leader na kava. Ani ya jirogo uwa kichira ni ya leader njine negeza ada inye mwogo shuti njebo siere, kule kote siere na video shoot siere. Amin bururi uri mutaka muno uria wakuru kwa jokina na ruo macoki ma Samido na we munyewe tondu no wakuru gicokia na rigi ona ni munye ni dana thira ro bururi wa mobina ro kirina message diku muno kuri mwana wa muiretu na ni wakuru ki inspire no gete kira gicokia no nyere muno kwa joturu te hare kaka message ro wa mobi ni ki ya ko inspire ukuru ki mucokeri ro no ni inspire tondu ni kuri oragia mobi wa thire ni kumwetha ngwethaga ndu ni nani ngimwira tondu araki augaga ati maisa maria mupikaraga ri onanywa gukira baba wao ani ngiona ndi mucokerie ni ndi Nairobi ni kuo maisa magirire ni kio ndanyiri uguo au hau ho da tirikire cigo cia kumucokerie no ngimucokerie uguo ndirageria kuonania uria thaa ici kuhana ti kuga ati ni ndi munyui boma yes ani kwa concept yo muno ni ngwenda ukorwo kimuita na njira ndi kumuno mundu gwitwo Samido ni akigeragia kuonania horo wa mwana wa muiretu muno uria agithiete na kwi anikanga kuria ja akigeragia na maundu matagireire na muno kwa ja ria tukiragia ruthio miruru agikunia roria muno mubi mwana wa muiretu wa mugi kwi akireko ni ngiriri na maundu matagireire na ni amwethaga kugwe na wacokirie ni oneka uga onekera kuria ngionekera gicuka tondu ni kuo ndakira kiria rwimbo ruru mubi we mwenyewe ndageria tumirore thiini wa rwimbo ruru rwenyewe mubiwe wa ngonera kuria majohiini uria riu uyu uraviu mubi mwenyewe uguo Samido uga atiri mubi ni orite na Samido ni kumwetha aramwetha mubire ari kairitu gagicagi kairitu karugaga ta mamu wao kairitu yani kari na kareretwo na mitugo ya ugikuyu riu nä gagä coka gathiä Nairobi nä kambä rä ria nginya na masponsa ninani nä ndamå cokeria rä u abetaiti yakwa tia irio cia å gä kå yå wa njahä na andå rä u nä yakwa nä yanyama na njohi thaa ici rä u tå yes na nä kä o ndaugire nä ngå cokia rwä mbo rå u nake agä tä kä rarä tå ra rå rendeka må no makä na mi nä kwanja andå arä a må no metagwo nä makoo marä a bata må no he thutha-inä ndä rarä na må geni na nä akoragwo akä njerethera å rä a makorwo magä cemania na må ndå gwätwo betibayo nake noguo akä ambirie rwä mbo rwake andå ta å rire na gä thweri andå nä magäkoragwo na ngoro njega nä andå tå batiä gå tå ngä ria na njä ra igå rå må no na nä agä cokire gä kwa hindi kana nä gä kä å ria kå ringä kana å kä rä na nyä mbo ingä yes å ndå å rä ingä enda kwamba kuga nä gå cokeri ngai ngatho må no nä tondå wa kå he kä heo kä u na agatå ma ndä kä menye tene ndana kå ra njokerie Samido ngatho ingä må no ona kä ingä hota ndiä nä kä ingä må he aigue nä må cokerie ngatho no njithire ngai tu amå rathime tondå nä anjoire o ta å rä a å ngä oya må ndå ndakå ä nä agå kora from nowhere nä ona wä na å ndå å ngä kana nä akå nyita guko niä ngamå cokeria ngatho må no na ngera ona ni ngai ahihinya atheremie na nä ngahota kå nyita må ndå å ngä guoko tondå nä andaithithia må no na agatå ma menyeke må no na ngagia biba ä ho na andå mathikå må nä onekä kwanja må no thä inä wa society na magä kä onekana mendaga gå tå gä ria na njä ra ya igå rå må no tå timatiatä tie andå othe må ndå othe å gä kenda kå nyitä rä ra må ndå na njä ra nene må no hihi na oho ndagwa korwo gä kå ria å horo wa Samido kå ririkana å kä rä na rwä mbo rå ngä na icokia ria kå rä a ndwarä nacio hihi thä inä wa å ini kana å renda å kå gä ka atä na maå ndå mau ma
etago nyimbo cia si nyimbo sokia thai si dena nyimbo cia kwa rwimbo rwa mbere ruria andeithiririe kurekodi rwitagwo wendo wa masponsa rwi harĩa YouTube na nĩ rwo rwimbo rwakwa rwa mbere rwĩ na mweri ũmwe mũthiru arabu rĩu ndĩracoka ndĩraruta rũrũ macokio ma mumbi na bado kwĩna nyimbo ingĩ ironga thaa ici rĩu ndĩra concentrate na nyimbo ciakwa kũina na gũthaka tondũ mũco akumĩtia wendo wa masponsa naguo akorwo ũkĩruta thutha wa kũruta yani thutha wa kũruta rũrũ ũrĩa macoki ma Samindo rwarĩ mbere ndarutire a month ago na rũrũ rwĩ na thikũ inya naguo wendo wa masponsa tondũ nĩ tũgĩtiganĩire harĩa nĩ wagĩcokeria mũmbi na wakĩmwĩra kũrĩa mũmbi arĩ naguo wendo wa macokio nĩkĩ kĩa kũinspire korwo ũkĩrwandĩka rwĩmbo rwa masponsa rĩ ndarwandĩkire nĩ ũndũ wa airĩtu thaa ici ũrĩa rĩ kũhana na nĩguo nĩ ũndũ ũtarahithĩka thaa ici wĩ mwanake mũnini ũtarĩ na mbia we wĩ horu mũno tondũ thikũ ici thaa ici gũtirĩ wendo nĩ mbia ngĩarĩrĩria ũhoro wa masponsa niĩ ndaugire niĩ kabanjathe wakwa wĩna ndutu thambie ndĩrauga ũguo nĩkĩ nĩ tondũ ũroyana na mũndũ agakũhe mbia agagwĩkĩra maũndũ mothe but ndũrĩ na thayũ wa ngoro mũndũ ũyũ ndaga ona akũgũrĩre ngari rokbuku nĩ kĩrĩa nĩ rĩtwa rĩake no gathiĩ gathimĩrwo jamu-inĩ ũgũrĩte yani hatirĩ handũ ũkoragwo na freedom ona ĩrĩkũ na nĩkĩo ndĩraugire rwĩmbo-inĩ rũu rwa wendo wa masponsa nĩ kaba njethe wakwa wĩna ndutu na kaba thĩna ũtũre na ũndũrie gĩkeno kĩa ngoro kana thayũ wa ngoro yes na nĩ gũkũhana tondũ hena mũrata wakwa he handũ ndĩrathiĩ ũguo na ndĩrauga handũ interview hena mũrata wakwa watigirwo nĩ agĩte ndũgũ na mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra akĩtigwo na mwana o eragĩrwo na nĩ ndĩrathikĩraga andũ ona we wĩ mũnini wĩ wa injinini gũthiĩ kuonio ciea ũkĩagwo atĩ wĩna mburoti angakũ nĩ ũbatiĩ wĩte kamũcamanio na ũkinye tene wone nĩ wana wĩnaguo wĩ wa mĩaka 20 ũngĩkorwo ũrutĩte ĩnĩ nĩ gũkĩrĩ andũ me bĩba no rĩu rĩ mũrata ũcio wakwa athire akĩgĩa mwana wa mbere na mũthuri ũyũ agĩcoka mwana akĩenda gũthiĩ thukuru mũthuri akĩmwĩra ambe ahorere mũtumia nĩ aramenyire na mwana witũ o rĩngĩ ũguo rĩu ũcio mũrata wakwa rĩu niĩ akĩherũgana rĩu nĩ ndagĩire na ũrikĩru mũno ngĩona atĩrĩrĩ nĩ maica marĩkũ maya rĩu no atikaba ũkĩgĩe mũndũ ndũgũ na mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũmenyage ona agĩkwĩra ndarĩ yes na rĩrĩa nakĩo nĩ arakũhe handũ wa kwaga thayũ na ũkorwo wĩna maũndũ manene mataragũteithia yes rwĩmbo rĩu hau nĩho rumĩte nĩ ndakenio mũno nĩ karũgendo kau ka woini na mũno na gũkorwo atĩ Samindo nĩ agĩkorirwo akĩingĩra kũmenya atĩ nĩ public figure na mũndũ ũkĩũĩkaine na agĩkorwo agĩkũnyitĩrĩra na no amũcokerie ngatho cia mwanya mũno tombe tũeherere ũhoro wa woini na ũrĩa mwagĩkorirwo rĩngĩ ũkĩambĩrĩria na ũgĩcoka ũgĩcemania na Destiny Help na mũno mũno mwanja public figure na kwanja mũno ndagĩkorirwo ũkĩmenya rĩrĩa akorirwo agĩposti ũndũ ũcio thĩinĩ wa Facebook yake nĩ mũndũ ũgĩkorwo akĩenda gũteithia mũndũ na njĩra nene mũno tũcoke tũingĩre rĩu ũhoro wa TikTok na TikTok nĩ kĩkaine na nĩ ĩkoretwo ĩkĩoererwo na njĩra ndiku mũno mũno gĩtiribu-inĩ gĩkĩ gĩa COVID-19 gũkũ thĩinĩ wa Afrika ĩraingĩrire Afrika rĩrĩa COVID-19 ĩrokire na andũ marerwo maikare mĩciĩ yakometio mũno thĩinĩ wa thĩ cia na nja na nĩ ĩkoretwo ĩkĩoya mũno kwanja mbeũ njĩthĩ mũno niĩ nĩ ndirikanaga yoka nĩ ndaingĩrire no niĩ ndeka nyamũ ciĩtagwo ihunjio ndageretie gwĩka ihunjio igĩrĩ nĩ mũndũ wangenetie mũno na ngĩgĩciria thiĩ ngakobia rwĩmbo rwake na agĩcoka ngĩthiĩ ngĩkinda rwĩmbo rwa mwĩgĩ no nĩ ndacokire ngiuma tondũ ndakorirwo ngĩrũmĩrĩra andũ aingĩ mũno tarĩu he mũndũ ũkĩũĩkaine nĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri akĩandĩka kaũndũ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria akiuga tũtige kũimitĩte andũ kũringana na mawathe mao ci kaũndũ kau nĩ ndaiguire gakĩhutia mũno ndiamenyire ũrĩa auga no ndarigirwo nĩkĩ tarĩ kũgeria gũtũruta thĩinĩ wa TikTok na ndenda menye kwanja mũno rũgendo rwaku thĩinĩ wa TikTok hihi nĩkĩ gĩakũinspire wĩingĩre kũu nĩkĩ mũno mũno wĩkaga tondũ nĩngĩkĩona ngĩaria ũhoro wa TikTok nĩ ũramenya kũrĩ maũndũ marekwo na mangĩ matagĩrĩire ũgakora nĩ ũraimitĩte mũndũ na njĩra rĩngĩ ĩtarakenia mũndũ iwe nĩkĩ gĩakũrirwo gũtwara TikTok nyĩmbo ciaku kwanja maũndũ maku nĩ mega mũno thĩinĩ marĩa ũreka thĩinĩ wa Facebook TikTok wa mbere nĩ nyamũ ĩrakũria andũ mũno na ũkagĩa na andũ aingĩ mũno maragũfollow kũrĩa mwena wa TikTok so hau nĩho niĩ hakwa nyendeire TikTok tondũ wekĩraga ka video nĩ karonwo nĩ andũ aingĩ mũno na ũkamagucĩrĩria magakorwo magĩkuona mwena ũyũ ũngĩ TV-inĩ ya YouTube yes
business how you ni ikiuga TikTok yukete kuna beuje yani ikoze na we modu tamu mare weka hega video yako ndogeka na kwanja niko ngoda to mbiriria na ku ikurukia riria mwana ringi wa mwana kia kire hali aja kaliko he video yako ndokiuria ndiko wageragia kuriria muno mwana wa mwana kia hali aja yetago na niko ku shirikare latest I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. So nikyo ndiruga gatire option ire ru tutigitwa nayo no tumenjie na ni marare kine tondu he muthuri ure yumiria ru gati atumia no mathire mati ukoma na busuri na re kiwoma na atige dikamu wete ru ga ukoma ke epi debate yo nikyo ndarera na mukiri na heho ari oge kinyetie debate yo tondu nani wa wadira bire gutukanirwo ndari boy ni joke ndoreku yes no ne drathi na mbere ngĩaragĩria andũ tå maå ndå tå ingĩ må no twa kå mathomithia na twa kå makenia bado rä u thaici no thengia pati yaku ino rä o motivational speaker yes yes ni no kwarĩrie uma wa gwĩkĩga kä å ndå å cokererie raini na by the way hagakorwo kä gweta å horo wa atumia å horo wa inyo thi ngwä cihe kaå ndå kaå mä rä te må no na thĩinä wa taoni ya Nairobi ũrakorwo ä mwenyoe nä arĩ market inyuothi nyingä ikoretwo cirä njanwo nä irä tu na andå nä maratengerera må no ta rä u ingä kä enda gå kä gweta harä handå itiganä te cirä igä rä kä kä rä hanagio hakuhä ndabo kä amwe irä tu gå kä ra gä kä ingä na wakora arũme aingä marorera å kå kå rä a kaba marä he ndabo na må thuri kå ruta mbeca athuri mationaga harä thä na bora we nä arakena gå tiä mbeca kangä kå nengera na nä araigua mwä rä wake relaxate yes tondå må thuri kiria arona nä kä o akenagio nä kä o kehå thä re kiugo kä u na thä na å gä korwo gä gä kä ra haha må nene tondå nä no nao magä ciria makä mbia biacara ciao cia inyå thi na tå tangä geri ningä kå matara magä kä ra gä ngåda ti njå rå tå kiugo å guo rä tå ratara må ndå wothe mangä cenjia rä na makä aga gwä kä ra å guo marekä ra rä no tå kene ithuä twä ta atumia mburi no tå kene må no må tirä biacara ya må ndå tå rahå ra tondå na tå tiragweta inyå thi icio ciguo no ciäkuo å cio nä guo ma wä ho tå kageria kwä ra thuri atä tå kageria kå mera onao matiä gå tahagwo nä maå ndå ma yes kana maå ndå ma kiazendu kä hå thä ra rä twarä rä guo maharaka yes makagäaga na rä rä na gwä ciria ndä na bamä rä ndä na gå ciä wakwa na ingä gake guo ndå ingä kagwo gå ciä wakwa thirä na njå rä rä å no må no må no cori ngå ka atä rä ngä ka komendi icio rä cikoragwo ci cia gå kenia andå tha ici depression nä nyingä må no ä igå rå na rä rä a wathiä youtube wa search wanjirå wa waya wanyo na hau ngä theka tondå video ciakwa ciothe gå kä ra å rakorwo ngä theka by the way njugaga kaå ndå ngacokaga ngatheka nä å gå theka na kaå ndå kau gegå kå giaga rä å tigä kå rakara må no rä u å theke so niä ngä ka komendi ciakwa gkoragwo ngä enda gå thekia andå oho å ngä gå thekia å gathoma å kaå ndå na oho o ngä gå thekia rä å kagä a na kwenda kä ria yakwa må no channel yakwa må no nä getha tå gathekaga twä hamwe tå gakianagia wana twä ha na ha wakorwo gä kwanja må no thä inä wa motivational speaking na ona tå kä geria gå kä rona experience yaku ya kuma kå rä a thä kå rä a å kä rereirwo na ona haha å gä kinyä te na ngå ci nä å kä geria kå rwa må no horo wa society na tå keria må no society twa aria makoretwo makä ingä rä rwo nä western culture må no tondå tha ici nä ingä rä te africa na ĩkaingä ra kå ndå guothe thä inä wa makanitha-inä na ĩka dominate kå ndå guothe må no na må no yereirwo nä mbeå njä thä na nä yo percentage ĩrä a nä almost 90% nä yo ä rä thä inä wa ngenda cio kinyanä ria na nä wakä nä tå gå kä arä rä rie må no ta rä u igå rwo må mbä re nä wakä onire må ndå ta samindå å rä a gä geririe
kugietha mwana wa muiretu no tuika ndakigietha mwana wa gifururi I mean ndikumwita nacho na yethaga mwana uri wa mugikuyu turu ni agitagwo ngombi na gakiuria kiurite agithie ku na hari ona kuria gicokiria gikimuona you love you ati undu yokire ku kwanja mwana wa western culture no uri akiukite ne ka iko ya meshiria mwana ikina mwana peo jithi Nitetawa waya bugari toto ni mama isa Maria mekuri. Mudu ikare la ikare na u. Tuduku na maudu taki wata kusejia. Mwana vituwe kia kuhiri. Hela maudu taki wata kusejia. Na generation hili ya kuhiri uni kuhihana. Nolu ugeme ya ne. Talu tuge ukotele kiri ya winini. Menye ni kidagi ya hauni. Na niye ni kore toge kitaroni ini ki mono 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 mono. Awa jasali. Makaji kalide. Makaji na huku kukora kwa huu niwewe fakio. Ni huku ikara niki wakira huku kana niki. So they see so they are not so gathered. We want to have to kana yani maundo maria meko utagi tikira. We be menye we yo na kiriolieta no sabai video go. Ado hisu tikio tago seji ati mekuhan. I mean to the kilo ye kini ki giri te mono na kiko ayam meo jedi ni ki mono taro dino wa tao mutora li oro a 90% ya dono makile dino wa matao ni ne beo jedi. Toria dino wa ngenda si okinya ni kuna to kuko almost 90% na ni kuna interference ere kureo giri ano ma kuko maki interactive social. Ini wakan ini dah ini nama orang masih yang muda. Tiba na, kita mau video siapa? Uku nak tulis kerja baru jadi no yo lirik tu lo. Negeri dia mon. Asa tu tiga lekak mawal lirik. Tiga lekak tu lo negeri tu lirik tu tu lirik. Kiri aku yang kagak ni, tuga kagak kuger dia no, kuger dia ni kuhota, no kuhota. Ah, tu kaji tu kira kagak tu butika nuga. Onade ni guru itu mati dia malam nuga nuga tu ira. Bahu fikir dia ni, bahu fikir dia bahu itu ni aku itu. Uhoro ni mati jaga kuhe. No kinya kwe mundu weruo uria kuhana. Yes. Na thegi ya wukuma heo, ni hati uge tugi kotuge sheji culture na uge tekegina. Ni wa kigeri ya uke miyona kwa western culture. Uri uge tekegi ka affect mehu mbele. Ka affect maudu takanida. Maudu mwode maga sheji ya tuko umaregi odu ili na metuwe ya toko toki edu toko ya dhino wadhi. Na togele kume presidi kituwa koloni torora anjira ili na metuwe. Kana maudu ini maletuwa kuru tuge dhomi ya tolio nini ini. Muno muno ni ashe ito ale makire kore. Ni ulikiuga ni, ni tuwape tuitikile kusoka dudu, tuge tika gila wadhika niridia na kuyo. Wadhikiridia muno muno muno, nikidu ya fata muno, wadhikiridia. Todo no ukorobe ina dhena, nu ureza muna hata ukaga. Todo doka dako ina dhena wakwa hii, ugudhiye, ushiye na mudoge, ihane tale chuku. Sihona ni muranyi kirira muno. Liria ni desiri ya tewe kukagu ileka odo uthiyo unyanikele, dirakila na kukaka adira dheni. Liria ni doona ka odo tarugu uko social media doona ka odo wa domare kare na igesi kona kwa si influence ya adho kukana adu wageni. Uko onoko uga ni uko geria. Pere ya uziku uria le uko na waziku uria ni uko kuwa wa. Wana uko na nirekejike uria uge kate uge kaina keine uge kora odo inyo dhake utakweruta. So uria ni ikiuga letutikire kuthikaniriria na kwiruo tugetikira kuthikagiriria na korona kufuata kwa jambo la yana mautaro mali ya mega nino angeta sio kinyalia sio kuna mimi kukulia ni kokoge kufuata mono wewe ni ra produce inspiration no videos no asi ya produce ya TikTok bingo angeta sio kusio kinyalia no gekora heka ureke kadini rege wa or sio kuna pages na jao ukimenya tondu ona thank you leweka ningi hiyo kufuataga ando ingi muno thini angeta sio kinyalia esitukire thini wa social media kuri kindu kingire ta social kile cyberbullying akora kuri ndo mareka maundu matagireere ndege comradeship na maundu pio pio matagireere ndiwe ukikoke view ndu yo ati nayo ndu kire mona positivity when you are message ndu is ya ku inspire ndu kuri na mundu ngitage kuri kire kana kiba ati na kiragethe ku message no Cristiano ya leta kuma kuri ya kanitha ini na kiatore maundu make na nikio bitie thini ringi ndu ta live stream kujesi ya kega cinema na ku ni uri kiuga ni njira na ndu meyumie muno tondu tukiendwa ni mukia mundu no uthio na thaisi taru thaisi ndi iguru ri ndirake ndirendwa muno ri na thengi muno ni andu acio the maranyonia wendo ri hatikwagwo mwe kanere mekuga uru waku na ruko ngitinda oho mundu agwa ndoro iri ndatindaga oho ukagira ugethamba ugathii na mbere na mutoro tondu ungiguo thinde ho ati ndigwika undu tondu ng'ania ni aranjirire asa ona warumwo tiga gutinda oho wehinga matona papa na wiki atia ukire uthina mbe gutikwaga mundu o umwe ugako notice gutikwaga mundu o umwe ukona he undu uroiga na uguo ri social media ni for now ni dimireka gyo poteta ka undu uri ukunyenda nyende tugatwarana nake thabari tondu no cio hita no aguteithagia tondu ni arenda mundu
kufuata rore kiroiga nigetha one onake kaunti ya muthi akiugaga yes ndio tondu kuri na percentage ne muno kuri thini wagenda cio kinyanyiri makoma gweterera yani makona kinegative attitude kiu makora gweterira ukaundu gothitha nikega kana koru ndu andu makahania social media tari kiundu kiu muno muno na thini wa Africa rera kwa kihuthirwa ngimara mehuthira na gutunya indo maundu mau ma comradeship na maundu matagiria no gucihe kaundu rikiona ta society tukikorwo tukiumira na kwa hii tukorwo tugicenjia maundu mau o toguo ta rĩu ũgũrakwo ũgĩka maundu ta tu video tutwo kwa inspire andu ũgakora kanitha nyingĩ nĩ iratwara ihunjio ciao live na kweri ũkĩthiũndũ ĩrĩa relationship yao na Ngai kũgeria gũcenjia ni social media tige kuoneka tarĩ kĩũndũ kĩũndũ tondũ ĩyo nĩ space nene mũno ĩna mamirioni ma andũ na andũ mangĩinteract kũu nĩ kuo andũ mangĩcemanĩria mabiacara maũndũ matiganĩte nĩ kũndũ kwĩna life njega no nĩ ĩthũkĩtio mũno nĩ mbeũ njĩthĩ mũno kwanja ĩno ĩkĩrĩ kuo thĩinĩ wa gĩtibũ gĩkĩ mũno mũno batanarĩkĩrĩria no ngĩkĩenda kũigua ndũmĩrĩri yaku wa mbere tũkwambia na kũrĩ mbeũ njĩthĩ marĩ harĩa nja plus twitikire guthikagiriria uria turerwo ni anene itu twitikire guthikiriria kiria turerwo motaro mothe tutikoyage no mutho na tutikatugage ni tuwe muno yes na tweka maundu ta mau tuiga ngai mbere maundu mothe meguka mebangite iyo ni tundu kuri mbeu njithi no ngienda muno no kokiariria mwana wa muiritu hindi arenda gukorora kana ni akikwirorera video ino yothe na arorarwo na kuma kiambiriria nginya kirikiriro na hiwi na ndumiriri kuri mwana mwiritu nake no ndimwirire yumie ta wa kairitu na gwitikira ukuo wana ndagetikire ukuana ni mundu yes mundu ni akona rusi ciake ukuo wana wamaanisha ni kuyatama ukienda rĩu gũkĩigĩra magũrũ haha kana ũgĩka atĩa kũmũgongo kũigĩra ũguo ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ kwĩ andũ mendaga magatĩka advantage tondũ we wĩ mũirĩtu atĩ akwĩra ũndũ agokaga kwĩrĩra maũndũ manene o nĩgetha we one kĩrĩa arenda nawe kũguo mũndũ agakoragwo ĩ kiri ũguo nĩguo ndamaanisha nĩ ndũmĩrĩri njega gũkĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ harĩa nja na nĩ tũkĩarĩrĩirie ũhoro wa ũini na watwĩra ũhoro wa wendo wa masponsa ĩrĩa YouTube ndikana ĩkĩrĩ na skiza harĩa thĩ skiza bado skiza bado na okay okay yes. Na macoki ma sa video na ruru kire haria ndo matigire ni maiki haria maraika maiki comment hamu na matigire ma subs na go share na go subscribe channel ni wajiro wa waya channel ya kwa no wajiro wa waya kare YouTube Facebook follow me ni wajiro wa waya TikTok wajiro wa waya IG Instagram wajiro wa waya kila mahali wajiro wa waya na ii ciro tukirikiria no gikiende ukigeithia ndu aria kana tatu haria no gikimere platform ino ni hingure kuri mundu wothe mundu anagerera kiundu thiini wa muturire ringi na no akiende kuriukia ngoro ya mundu gikuite ta kiundu kiu to wae koro gitwira ringi ona maundu mari makigeririe thiini wa high school thiini wa uinine kuri na maundu makiri ho na mundu hari akirite na mundu mathina aragerera na no ginye kuguo ringi akieherera kiundu kiu akiagarana thiina tondu thiina tukiuga no akahinda kanini hindi gikinya na ukawagarana na ndu akimenya ukiwagarana na ona maundu ta rukurumia relationship na Ngai ni gukindu githia ria tatu hari no kimere kaundu kanini mwĩroreri wa wĩra ti kũigana nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na ndacokeria Ngai ngatho mũno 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 na twarĩkanĩra kũgwa ndoro-inĩ nĩ gũkĩra kwĩribariba na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na kwĩyũmia mũno ndacokia mũno ngatho na ndacokeria Ngai ngatho ona inyuĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kũgĩa na kanya gakwa njoke ngeithie mũthuri nyendete mũno na mũthuri hete gĩtĩo etagwo Kevin Ngũgĩ njoke njokerie Samidu ngatho wa Jasani wa Weru ũyũ ngatho andũ othe manyitĩrĩire ũini-inĩ wakwa awakwĩru othe adada Sara Tony Young othe na tripo ya mũnanyoko ya Njeri mũigwe mũcokerio ngatho mũno na timu wa waya ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩre mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na mafans makwa othe nĩ ndamũcokeria ngatho o hamwe nginya na aciari akwa me harĩa Kandara Francis Nyeke na Anastasia Cherry na ciana citũ ciothe twĩ timu yes thank you thank you sana na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũgwĩta na gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa metha-inĩ ĩno
Rĩu amwe rokora thimũ na gwĩkĩ maũndũ mega no atũhe karũgano kega mũno na nĩ karũgano njũgĩ gũkĩhutia ngoro cia andũ aingĩ harĩa. Na tondũ no tũkĩamũkagĩra testimony nyingĩ gwĩciria na igaũka no ngagĩkorwo ngĩkwĩra tondũ andũ nĩ mahutagio na magagĩkorwo magĩkĩheana testimony. Tũkĩrĩkĩrĩria ngũririkania atĩ tabarĩra ĩno tũkoragwo tumagarĩtie nĩ cukuru mũnene wa Fine School of Music na cukuru ũyũ tũkoragwo thĩinĩ wa taũni nene ya Kiambu Town na nĩ kũrigania na thibitarĩ nene ya Kiambu Rembu 5 Hospital. Wakinya gũkũ tũkĩrĩ thĩinĩ wa ngoroba ya kerĩ ya nyũmba ĩno ya Professional Building. Na kũrĩ na kothi mwanya mwanya gũkorwo ũgĩthoma gũkũ, kũrĩ na kothi cia video production. Thĩinĩ wa video production ũrakorwo ũgĩthoma maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩhanĩka thĩinĩ wa production, pre na post production marĩ mothe. Ũgathomithia ũhoro wa kũshoot video, ũgacoka ũgathomithia ũhoro wa gũciedit, kũedit nĩ harĩa mũrakorwo mũkĩũngania tũbabi tũnini tũnini, rĩrĩa wakorwo ũkĩona nyĩmbo ta gĩthigithanio na kũrugwo hĩe nyĩmbo nyingĩ nyingĩ ikinyanĩire gwĩciria nĩ wĩra ũkorwo ũkĩrutĩrwo mũnene mũno nĩgetha video ĩkĩgĩe na ũthaka. Na kĩrathi kĩu gĩkĩrĩ gũkũ gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathomithio kũedit na kũnyitithania nyamũ icio ciothe nĩgetha ũgĩkorwo ũkiumĩra na video thaka mũno. Thutha wa hau nĩ ũrathomithio maũndũ ta music audio production, thĩinĩ hau ũrathomithio ũhoro wa kũmix, kwĩna maũndũ ta recording ona hamwe na gũcompose beat. Ũgathomithio ũhoro wa voice coaching, kũrĩ na irathi ingĩ cia piano, gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩa keyboard. Na haha harĩ na mathomo maingĩ makonainio na theory ĩrĩa ũkuo na hamwe ũkaheo practical skills cia gũthoma piano. Acoka ũgathomithio maũndũ ta ngita, gũkũ nĩ gũkunya ngita, kũrĩ na ngita mĩthemba yothe gũkũ, in fact kũrĩ na ngita makĩria ya ithathatũ, mĩthemba ĩtandatũ gũkũ. Ngathoma irathi cia violin, kwĩ na saxophone, kũhuha mĩrũri, na kwĩ na DJ Academy. Thĩinĩ wa DJ Academy gũkũ tũrĩ na equipment cia njĩra ya igũrũ mũno na ndũngĩgĩtigithia tondũ nao arimũ nĩo nĩ arimũ makũrĩkanĩire na makoretwo kwa industry kwa ihinda kanene. Kwoguo rĩrĩa arakũruta nĩ aratigĩrĩra atĩ nĩ akũhe practical knowledge ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tuma hau kũrĩ na irathi cia drumming lessons, kũrĩ na dance lessons, ici nĩ cia gũthũngũtha, na kũrĩ na ingĩ cia praise and worship. Gũkũ nĩ practice mũreka ũhoro wa kũina na gũgĩthondeka mĩgambo yanyu. Na igũrũ macio mothe ningĩkiuga gũkũ to maũndũ makonainie na gũgĩthoma tu, no kũrĩ na maũndũ ma mentorship na cukuru ũgũkoretwo magĩkwĩra. Korwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũndũ gwĩtwo Shiro wa GB, rĩrĩa wekinyia kũndũ gũkũ hihi ũrenda kũingĩra kĩrathi kĩu gĩa video production, nĩ ũrenda kũingĩra kĩrathi kĩu gĩa kũedit video, kũrĩ na irathi icio cia saxophone, no nginya ongerere thĩinĩ wa moko make na kũhe motaro. Na maya matigĩkĩrĩhagio nĩ atĩ gũikaragia thĩ agakwĩra ũũ nĩguo wega, ũũ nĩguo ũũru. Ona ũgĩthiĩ kũrekondi audio kana video yaku, no nginya mũcemanie nake nĩgetha atigĩrĩre nĩ agĩgũtara na kũhe maũtaro marĩa makĩagĩrĩire. Gũkũ irathi nĩ cia rũcinĩ, hwainĩ ona Sunday, no kũringana na wendi waku. No mahũrĩre namba ciao cia thimũ nĩcio 0799001825 na wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ fineschoolofmusic@gmail.com na tũgwĩkwĩrĩte atĩ ona wakinya gũkũ nĩ gũtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ngatho cia mwanya mũno nĩ wĩtĩkagĩra kwambanĩrĩria na niĩ hamwe na kũrĩkanĩrĩria na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ngĩkiuga tũkorwo tũhingũkĩte kũrĩ andũ othe. Hihi hau na no wende kũgayana karũgano gaku na ithuĩ. Platform ĩno nĩ hingũre kũrĩ we, ũkorio ũkie ngoro ya mũndũ ũkuĩte wanagerera kĩndũ na kũu nja. No wende ona gũkorwo ĩkĩheana platform ĩno nĩ hingũre na kũrĩ we nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wakĩriũkia ngoro ya mũndũ ũgĩkoretwo ũgĩkuĩte. Na ũngĩkĩenda gũka thĩinĩ wa platform ĩno, no tũarĩrie na ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ email itũ nĩyo uiratikuigana@official.gmail.com kana tũhũrĩra namba cia thimũ nĩcio 0799001825 ndagwa 0799001825. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtangĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũtigĩre nĩ wagĩũka haha kana wagĩkinyĩra andũ aingĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Nĩ ngũkiugĩte gaka nĩ gũkĩhe mũgeni wakwa nĩgetha nake agĩthiĩ na hau nja akĩneane ndũmĩrĩri ĩno njega mũno, angĩkĩrĩ andũ nĩ maragĩkĩona rũciũ tũtũ nĩ hakuhĩ twĩrĩ. Haha nĩ gũkĩnengera gaka na ka mũrata waku Katasi ya Fine School of Music rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Shiro wa GP. Shiro, njokie ngatho mũno rĩngĩ nĩ gũgwĩta na gwĩtĩkĩra gũka. Rĩu amwe rokora thima na gwĩke maũndũ mega. Awe mwĩroreri nginya kahinda tũrorete, ikara na wendi wa Mwathani kana kũ like, gũ comment hamwe na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Rĩu amwe rokora thima na gwĩke maũndũ mega.